Mĩhang'o ya gũcokanĩrĩria kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩ ĩthiĩte na mbere kũnyitithio thing'a, makĩria rĩrĩ ĩtigarĩte o mĩeri mĩnini mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte gũtabanio. Gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri arĩ kĩmwe kĩa iria itanyĩtwo kũgũmĩrwo nĩ ũteti ũyũ na njĩra nene kumana na gũkorwo President Kenyatta nĩ atanyĩtwo kũhurũka wĩra mwaka ũkĩte. Kũrĩa ũteti wa ngayũkano gatagatĩ ka atongoria a irathĩro na ithũĩro rĩa gĩtarũ gĩkĩ wĩyumĩrĩtie ica-inĩ ikuhĩ. Kĩũngano kĩa atongoria kuma gĩtarũ gĩkĩ na kĩrĩa gĩtabanĩirio kaunti-inĩ ya Meru ona kũrĩ ũguo nĩ gĩteanĩirie gũkorwo kwa ngayũkano yothe gatagatĩ kao kũrĩa matongoretio nĩ Minista Peter Munya, magavana Anne Waigũrũ, Lee Kinyanjui, William Kabogo na angĩ mahinyĩrĩirie no nginya manyitane nĩguo kũgĩa na mweke mwega wa gũkorwo thirikari-inĩ ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩra. Hiyo ajenda ya kutugawanya, na tunajua kuna wale wametumwa hapa kwa mlima kutugawanya, ati kuna mlima wa east na west. Wakati wamepewa viti vikubwa kutoka kwa serikali za zamani, kutoka hata wakibaki, hakukuwa na mlima wa east na west. Sasa ndio tunaambiwa kuna east na west. Tujipange ndio tuweze kuvuka tukiwa pamoja. Na hii maneno ya Eastern sijui Mount Kenya na Western inatoka wapi? Chief Justice wa Kenya ni wa wapi? Speaker wa National Assembly ni wa wapi? Mbona sisi hatulalamiki? Mwalalamika wenyewe mkielezwa nyinyi ni north sijui ni east o rĩrĩa gwatua kũgaywo gĩa kũrĩa nĩguo andũ mambagĩria inegene. Na kwa sababu wameingia katika mpaka bedroom yetu, wamejaribu kutugawanyisha. Ujumbe wetu siku ya leo, mlima ni mmoja, kutoka Meru mpaka tuende Kiambu mpaka kule Gong mpaka diaspora, mlima itasimama wima, na sisi ndio tutajipanga. Kwamũrwo gwa spika wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi ta mwaria wa gĩtarũ gĩkĩ nĩ ndundu ya athuri nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie njatũkano gatagatĩ ka atongoria aya noguo kũgucĩrĩria ũteti wa Mount Kenya ya irathĩro na ithũĩro ũndũ ũrĩa atongoria aya maugĩte no nginya ũkinye mũthia makĩria nĩguo kũgacĩrithia mĩeke yao ya kũmba kana kũnyitanĩra kũmba thirikari ya mwaka ũkĩte. Lazima tuwe ndani ya serikali. Sisi hatutaki kuenda opposition. Kuna watu wanataka kuenda opposition huku, sisi hatuendi opposition. Na vile tunaangalia watu wetu wanadanganywa, tunaweza enda hivyo tukinyamaza, tujikute tuko upande ile ingine. Hakuna community haina interest yake. Sisi tungetaka uchumi wetu wa mlima uendelee, tungetaka ajira kwa vijana wetu, tungetaka kilimo iendelee na mabadiliko yale tumetengeneza kwa kilimo yaende mbele. Hiyo yote itawezekana namna gani kama hatuko pamoja? Mkiwa pamoja, mkiongea kwa sauti moja, mkisema ile mtafanya, hakuna mtu atawafanya msitende vile mnatenda. Mũcemanio ũyũ ũgucĩrĩirie atongoria kuma ngathĩ itiganĩte cia ũtongoria bũrũri-inĩ na ũkĩte kũrũmĩrĩra ũngĩ ta ũyũ ũrĩa wĩrĩga kũhanĩka kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ciumia nini hĩtũku. Gũkũ ũteti ũyũ ũgĩtanywo gũthiĩ na mbere kwambatĩria ũrugarĩ ona makĩria kuona gĩthurano kĩnene kĩrathiĩ na mbere gũkuhĩrĩria. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.